Malkia Strikers no marathie na mbere na mehaariria kihaaro-ini gĩa moi Kasarani gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mbere ya ngucanio ya gitaru kia Africa ĩrĩa ĩharĩirio kũhanĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa kanana. Rungu rwa kocha mweru ũrĩa wĩrĩga kũneanwo nĩ kĩama kĩa mũbira wa moko gĩa thĩ ũrĩa wĩkaine ta Shaileen Ramdoo augite muthako wa volleyball wa nyarari ici nĩ wambatĩrĩte na gikiro kĩa iguru akiuga arĩ na mwihoko nĩ cigũkorwo cigĩka wega. Progress from the Uganda qualifiers is obvious physically. We have a physically better and people are more fit. That's for sure. Kuringana na kocha ũyũ nyarari ici cia Malkia Strikers cirabatara ngucanio nyingĩ cia kĩũrata akiuga ona gũkinya mbĩtĩka-inĩ cia Olympics nĩ ũndũ mũhũthũ. The African nation will give us an idea where do we stand nowadays compared to the other nation. That's for sure. And then we'll have time to pick up so that in January the proper qualifier for the Olympic. Of course, every team will want to qualify. Mbere ya mbĩtĩka cia mweri wa kanana timu ĩno tarĩki 7 mweri twerekeire wa 7 marĩ na ngucanio cia gwetha timu njega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Egypt makiuga nĩ cia kũmanora wega mbere ya gũthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa kanana. Malkia Strikers ni ile form ni ile na players ni wale, then tuko na wageni like 4 players, last year 2 players. And then saizi tuko na wageni wawili wametoka shule. Sidhani kama kutakuwa na pressure mingi kwa sababu games zinafuatana because hata mentally players wako prepared. Malkia Strikers marĩ na ũrugarĩ thutha wa kũhota mbĩtĩka cia zone 5 na kũgata tigiti wa 1-1 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia All African Games iria cigakorwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco na iria cirarĩirio mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ.